Wathani wa matora manyitanire na honge ingi makoretwo makiriunga matora guku makihingithia cienderio cia njohi na nduka cia dawa iria itarakinyaniria ikiro na iria irathirwo kuhingwo. Hizi bilabu tumefunga saa hizi zote, wakati wa inspection ziliambiwa zifungwe na barua ya kusema kwamba hiyo klabu imekataliwa ziko na wako nazo. Kwa hivyo si ati hawajui kwamba wanafaa kufunga hizo vilabu, wanajua vizuri sana, lakini wengine wanajifanya tu wajeuri bure tu, lakini hawatashindana na serikali. Ona mihango ino igithiaga na mbere, aikari a itura ria Gitutha Ndeia marahoya kugitirwo kuona makoretwo makiguoyohio ni ene irabu aria marahingirwo. Thine turoria ni tani muno ni heto nginya wanini ati gwakwa ni kuria ni heto wanini ati ni ngwikwo ngero piu ona kurumana ona taru ndeke no mararumana piu maroria ati cia hingwo kana ni matinio tonua ati ona ira rĩrĩa ke arahingũrire nĩ ithuĩ gĩtirake hinge ahingũra ira he mũndũ arahũrĩire thimũ na tũrarĩ nake tũikarĩte thĩ nake aramwĩra atĩrĩ atĩ atumia haha mena mũcene mũno nĩ tũkũrora ũrĩa tũgwĩkana na acio atumia. Mũnini wa Commissioner Ndeia James Wambua akimerera kũheo ũgitĩri na arĩa mararuta mĩkana ĩno kũrutĩrwo mĩkana mĩritũ kuona marahingĩrwo no magakungia wara na kwendia njohi mehithĩte. Orders ambazo zimetolewa na ni nyingi, court orders zimetolewa right, left and center, lakini sisi kama serikali hatutakubali kufuata orders za serikali pale ambapo vijana wetu wanaendelea kuangamia, wanaendelea kufa. Sisi tutafuata ile amri ya serikali ya kuhakikisha kwamba hizo vilabu zimefungwa. Irabu kiheri ni ihingitwo iria itakinyanirie ikiro na ici ni iria ire hakuhi na cikaro cia muingi na hakuhi na macukuru na no tukurugama ta tutietikira ciana citu ciure tukionaga kaba kuhita itanakira koguo ithu turenda kuhita itanakira tondu okorwo ni muthuri atua kurumana ndararora nginya mwana ure wi hau na ndararora mutumia wi hau ararumana ciugo iria ciothe angienda. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.